Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Ni nani kagitwo DPP na ndage kunyita ugeni guku thini wa Kikuyu Star TV. Tukoro ground muthenya wa umuthi irage kore kiuga na mnagari. Na ngakihoka no uragithie na mbere na kwirorera mubira uikaine ta World Cup kuma kuria mwena wa Qatar. Ithuĩ turatumire mundu gutwo Jose Gatutura na turakiona mena mundu uikaine ta Baby Tops wa Keruba mwenyewe. Kiuria ki uroria ri onani ri no kio ndinakio no tondu ni bururi ugikura ri reke tuhinjio ni maitu riu ri ngwenda gukwira uhoro wa aini eri aria nioge muno hari aini othe a Gikuyu. Wa mbere ri ni mundu uikaine ta Mary Lincoln, wa keri ri ni mundu uikaine ta Sammy Irungu. Ndio uguo ni ndu wake aini ane monanitie atiriri ona thengia wao gukorwo mahuritwo bara nene muno kuria nyenda-ini cio kinyanĩria ri na rikana othe ni mekorete moko-ini ma matha mwihaki hinga uria ni muhiuhia wa cai uria agikoragwo wira wake ni kumanika na thutha wa kwanikwo ri rikana Mary Lincoln ni agikorwo akianikwo mieri ta iri uguo kana mweri umwe ukihetukite no riu ri ni moete mahiga maria magikorwo makihurwo namo ni thu ciao na ndio uguo ni ndu wake thutha wa mundu ugutwo Mary Lincoln gukorwo akianikwo ri ni athire na mbere na akiruta rwimbo rwitagwo ruhio rutuhu na rwimbo ru by the way ni rwa breakire record hari aini othe a Gikuyu gukorwo rwina views nyingi na kahinda-ini kanini ni rwimbo ru ri rikana aruto uguo ri ni rwakigeire views nyingi muno kune kuga atia Mary Lincoln ri ahuthirie kanya karia akionire gagukorwo agitrend nyenda-ini cio kinyaniria kuruta rwimbo na rwimbo ru ri rugitikirwo muno ni andu ni undu wa content iria yari rwimbo-ini ru na ningi ni undu wa gukorwo atiriri ati akioire kanya karia agikoretwo agitrend koguo ri agithondekera mbeca rwimbo-ini thaici turaria ri rwimbo ru rwake ri rwina views 400,000 uri waigua uguo mundu ungi ni Sammy Irungu. Sammy Irungu ni aragikorwo akiandikwo nake ndanagikomera hau arakiuga atiriri ni monjikeri mahiga maya nimo ndirakana mo nyumba yakwa nake ri akiandikwo ni mundu ugwitwo Matha Hinga ri ndarakirutire rwimbo rwikaine ta maguta methina arakiuga uria mundu agwitiririo maguta ri thina ukionekaga yes na riu thaici turaria ri rwimbo ru ri rwina views 300,000 kune kuga atia onawe we hau by the way ri ndukoyage maundu mothe na negativity nyingi mamwe moe ta njira ya gwikuria o ta uria mundu ugutwo Mary Lincoln na Sammy Irungu magikorwo magika ni makianikirwo tutirege no riu ri ni makinire nyimbo cikigia views nyingi na makiona mbeca koguo ri Gikuyu twiragwo turi andu ogi muno na njira cia guthondeka mbeca ri tucithondekagira kundu guothe koguo ri onawe we hau ri wikirio higa ni thu tafadhali aka nyumba yaku ngira kahinda kangere ndiri undu ungi wa kuongerera kengerorere World Cup.